Aya, thank you so much. Karibu sana. Guku gwanke gosho jitego farondi wa thayo dire wiki twina Reverend Kefas. Good morning. Morning Farondi. Praise God. Bwana siwe sana. Amen. Yes. Good to see you. Thank you muno. Naigwa roibo. Hey we, kwaja hau hara geri. Kagwire. Hesha mawa bona. Hey. Grace Maina arokire wega. Yes. Thutha wa gukira gwa kahinda we. By the way, mukiri ucio ri madikano wathikiria party ino ya muico tathikiriria kwa imwe tu. Ate we shiragia na wariganirwo kanito. Yes. Wow. Thank you. Ogo niguo gukihana na gakunyita uganirwo cinero umuthi tugithie na mbere na Njuki. By the way, tuko sodhiria Njuki neto ameambiririe na ndikandiko meambirika na introduction. Yes. Na nitukumikira muno muthenya muthe Farothi tondu aiko he kindu gia bata muno ngoretwo ngicũthĩrĩria nĩ Njuki na nĩ ya bata muno na nitwacũthĩrie maũndũ maigana na hĩndĩ wengi na tukĩra andũ gũtirĩ kĩndũ kĩgwetetwo thĩinĩ wa Biblia gĩtarĩ na gĩtũmi kana nĩ mũtĩ kana nĩ nyoni kana nĩ kĩ na nĩkĩo tũronire reke tũthiĩ na mbere kũrĩkia ũhoro wa Njuki tuone Njuki ri maandĩko moruga atĩa na ndirikanie mũndũ wothe ũkoretwo gĩtũrũmĩrĩra nĩtũbakaga na Ayubu 12 mũhari wa 7 harĩa maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ na ta kĩũria nyamũ na nĩ igũkũruta ũhoro kana ũrie nyoni cia rĩera-inĩ na nĩ igũkwĩra kana warerie thĩ na nĩ igũkũruta ũhoro kana ũkĩũrie thamaki cia iria-inĩ nacio nĩ igũkũhe ũhoro. So the meaning tũngĩũria nyamũ ciothe kana nyoni rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtacokagia. Anakiona hivi ndio tukoretwo na topic cia nyamũ na nyoni muno na Farothi nyenda tukarĩtie indo ciothe tugoka biblical theology tugoka maũndũ maya ma mũtũrĩre nĩgetha tuone na tũgĩcũthia tukiona nginya Njuki tukiuga rĩtwa Njuki rĩ na Kĩhibirania rĩtagwo Debora. Ngithi wandĩke rĩtwa Njuki na Kĩhibirania kana ũngĩona nĩ ũkore Kĩhibirania uge Debora ũrari horo wa Njuki na tukiona nginya meaning ya rĩtwa Njuki meaning atia no muthe Farothi ndenda tũrikĩre ũndũ wa bata muno no tutanarikĩre he kaũndũ twagwĩtire ũndũ wa Saturday na gakĩngenia muno tukiona atĩ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho ũrĩa Njuki ĩkaga na Farothi ngĩthoma thĩinĩ wa Tũmwe 10:27 ũngĩthiĩ ũrĩkĩrĩte ũguo ũthiĩ nginya Act chapter number 28 verse 1 maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ na Kefaoro hĩndĩ ya maringire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria in fact hĩndĩ kĩngenagia maandĩko mugĩte magĩkinya handũ hetagwo Merita na rĩtwa Merita Farothi nĩ kuga ũkĩ nĩ kuga ũkĩ so maandĩko mugĩte kwarĩ na mbura nene yaurĩte na kwarĩ na heho notice wega taugire hĩndĩ ĩrĩa Njuki kwage heho rĩ ĩhũthagĩra ũkĩ karĩa ũkĩ nĩgetha ũkĩ ũrĩa ũkamĩteithia gũ produce heat nĩgetha ĩkahota gũkorwo na ũrugarĩ hĩndĩ ya heho na rĩu Faoro mekora handũ ha ũkĩ no kwĩna heho meaning rĩ no mahote kũrĩa ũkĩ ũrĩa na mahote kũgĩa na ũrugarĩ no ndũkariganĩrwo maandĩko mugĩte Merita rĩ niho harĩ na nduĩra meaning nduĩra rĩ yarĩ handũ ha ũkĩ tondũ ndiendaga andũ marĩa ũkĩ nĩgetha heho ethire nĩ nyoka nĩ mũthemba wa nyoka nĩguo Satan ekaga ndiendaga andũ mamenye hitho ya kiugo kĩa Ngai ndiendaga andũ menyitĩre kiugo kĩa Ngai nĩgetha matũre heho-inĩ na nĩkĩo mũthĩ Farothi ndienda kũria ũndũ ũngĩ wa Njuki Njuki nĩ ũĩ gũthinga mĩanya Njuki nĩ ũĩ gũthinga mĩanya na Facebook mujohere muno ndora ndina thina wa streaming ya Facebook yes nirarengarengeka but nevertheless tutikomaka tondu tukiri na party ya gwikira YouTube video thaka muno tuko tugikira YouTube baadaye so nijo ni ukumĩona kungegatuka tondu na ya Facebook ina scratches yes Njuki ni thingaga mĩanya Njuki ni ũĩ gũthinga mĩanya na by the way andũ arĩa macandĩte igũrũ rĩ Njuki rĩ he ũndũ wa bata mũno thia na mbere na ũndũ wa bata ũrĩa ũthia na mbere nĩ atĩrĩ Njuki nĩ thiaga mĩtĩ-inĩ
na undu wa kumakania na undu wa guthekania ni atiriri ithiaga yathie haria muti-ini ri ikoya tumai he tumai rutaga mathangu-ini yoka na tumai turia igacoka ikaruta discharge mwiri-ini wayo arafu igacoka igatukania na kindu tutaga wax yatukania ri ikahuthira kindu kiu substance yo yathondekwo mianya iria haria ikaraga ri igathinga na githĩ Njuki ĩno tio tuonirwo atĩ nĩ geragia gwĩka atĩ temperature ĩni ũngĩhiũha kana kũhehe nĩ ũĩ ũrĩa gwĩka akorwo nĩ kũhiũ karĩera kega akorwo nĩ kũhehu ũrĩa gũgũka rugarĩ rĩu ningĩ nĩ gũthinga mĩanya nĩ ũĩ gũthinga mĩanya yona kamwanya rĩ nĩ thingaga ndĩtĩkagĩria hakorwo hena kamwanya na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria rĩ nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ caitani kĩrĩa ethaga mĩtũrĩre-inĩ witũ nĩ kamwanya Karua Jasa nĩ nĩ ngwenda gũtuĩka Njuki Karua geithĩka nĩga Njuki yo mũrari ũhoro wayo niĩ ndĩ wewe nĩguo Nehemia 4 mũhari wa 7 mandĩko mugĩte atĩrĩ Senibarati hĩndĩ ya maiguire atĩ thingo cia Jerusalemu nĩ irakwo in fact Bible ĩkarekeria kuuga atĩrĩrĩ na makĩigua atĩ nĩ marathinga mĩanya nĩ Nehemia 4 mũhari wa 7 maigua nĩ marathinga mĩanya rĩ makĩrakara tondũ ciendaga thingo citigathingwo mĩanya tereke ngũthekie nĩ rweciria rwĩmbo rwa Suleimani nĩkĩ gĩtũmĩte ruge atĩrĩrĩ atĩ tũnyitĩre tũbũa tũrĩa tũnini no ti mbũa irĩ nene nĩ tondũ mahinda marĩa rĩ rũthingo-inĩ rũngĩakũrirwo na kamwanya rĩ nĩ cingĩingĩrire kamwanya karĩa kanini tũrĩa tũnini hangĩakorwo na kamwanya nĩho cingagĩrĩra tondũ rĩrĩ Saitani endaga kamwanya na nikio Aefeso ũrathikĩrĩria Aefeso 4 mũhari wa 27 mandĩko mugĩte ndũkahe Saitani kamwanya angiona kamweke nĩ kwahũthagĩra thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo barothi nĩ andũ aingĩ kũhe Saitani kamweke na tareke ngũthekie hĩndĩ ĩmwe Ahabu athire mbara mena Jehoshafati onokorwo nĩ magirĩtio kũrũa mbara na mandĩko mugĩte mũthigari ũmwe rĩ ona ndarĩ arathe mũndũ agĩikia mũguĩ wake oro ũguo ũgĩturura ũgĩthiĩ ũgethwo kamwanya Nĩmarĩko mugĩte ngũire ya Ahabu rĩ he handũ harĩ na kamwanya he handũ atathingĩte gationagwo nĩ andũ Ahabu nĩ amenyaga kweli aca ndamenyaga tondũ korwo nĩ amenyaga rĩ nĩ angĩathingĩte mwanya ũcio ndamenyaga kana hena mwanya na atekũmenya kana hena mwanya rĩ mũguĩ ũgĩthiĩ ũguo o kamwanya-inĩ karĩa na mũguĩ wethaga harĩa hena kamwanya na kwĩ mĩguĩ ĩngĩ barothi ĩratoria mĩtũrĩre ya andũ nĩ tondũ hena handũ hena kamwanya ndũrabatara kĩmwanya kĩnene aca tũkone kamwanya ka marakara wahingũrire rĩu we ũtũrorakaraga kana kũhanĩra hena kamwanya Saitani ahũthagĩra no njũkĩ ciothe nĩ ciũĩ gũthinga mwanya na we ũrathikĩrĩria kamwanya gothe Saitani angĩetha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thinga mwanya ta njũkĩ tondũ njũkĩ nĩ thingaga mwanya na tuona thũ citikenaga hĩndĩ ĩrĩa mĩanya ĩrathingwo no na ithuĩ twĩho tũmĩthinge tuge kamwanya gaka kana mĩrĩ-inĩ yakwa kana mĩciria-inĩ yakwa ndikũhe Saitani kamwanya mĩkĩre ya maũndũ ona harĩa ũrathiĩ no hahe ngoma kamwanya kũrĩ andũ maini he mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maini baitaga ngoma officially ũkona wandĩka ngoma ndwandĩka ngoma ina attendance no ngoro-inĩ nĩ aramenya nĩ amũini baitĩte ndaugire atĩrĩ hĩndĩ ĩmwe tũgĩthoma haha ũguo tũkĩria ũhoro wa Hafiri kĩrĩa gĩtũmi kĩngĩ kĩmwe gĩatũmire oragwo nĩ Kaini nĩ mũgĩ mũno ndangĩamũragire harĩa ikaraga aumũrire atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ mũgũnda akĩmũruta harĩa he hake akĩmũra nĩ tũthiĩ mũgũnda we ndarutaga wĩra mũgũnda waro wa Kaini no athiĩ kũu akĩũragĩrwo kũu mũgũnda-inĩ kũrĩa kwene arutwo gwake athi kwene nĩ oragĩrwo kuo so na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ rũgama harĩa hakwagĩrĩire Saitani ndakone kanya tũikare hau tũthinge mĩanya wĩtĩkĩra gũthiĩ kwene yes bũrũri tũthiĩ na megũcũthĩria ũhoro wa maũndũ maya ma njũkĩ tondũ nĩ mabata mũno na ngwĩte ũndũ andũ matoĩ njũkĩ nĩ kwĩharĩria nĩ tondũ wa rũciũ njũkĩ nĩ kwĩharĩria nĩ tondũ wa rũciũ ĩno bũrũri njũkĩ tiwe thondekagĩra ũkĩ na mendo meciragia tarĩ o mathondekagĩrwo atĩ ũkĩ njũkĩ tiwe thondekagĩra ũkĩ gĩtũmi gĩgũtũma njũkĩ thondeke ũkĩ nĩ tondũ ya hĩndĩ ya gathano hĩndĩ ya heho yoka tondũ hĩndĩ ya heho rĩ citithiaga kũrogota poleni na kũu cikaraga kũrĩa o harĩa cikaraga kana mwatũ-inĩ cigaikara handũ harĩa ũkĩ ũrĩa cithondekete matukũ mangĩ ma sama na spring ũguo nĩguo irĩaga hĩndĩ ya winter
hindi ya heho koguo gitumi kire gitumaga njuki ithondeke uki ni kwihariria ni tando hindi ria kungithuka muthithu kuigira muthithu tando kungithuka ni ikona gia kuria na ni wega mundu wothe urathikiriria wiigagire uki waku ni gukaga hindi ya gathano nigukaga hindi ya heho no niguo Yusufu ekire Yusufu hindi ria thire kuria Misiri na hindi ria muthamaki arotire kiroto na gukioneka ati nginya ng'ombe mugwanja heju na ingi nginya noru gwikinya kaida nginya ati iria heju ni iraria nginya iria noru amenyire wega eriria andu Misiri atiriri utongo kana magetha maria mogetha ri rehe igicunje kia 20 tuige muthithu ni tando ng'aragu iria goka koguo hindi ya kwagire ng'aragu ri Misiri gutiere na thina tando already ni meigirie muthithu na andu ingi umuthe baruthi kiria kira manina ni kuria uki wothe kandira hawe abuyo ajehia uki waku ukitwo kuri wothe ni kuri uki waku iga tando ni kuri hindi ya gathano yukaga ni kuri hindi ya heho ni kwagia heho ri ugwika atia na tareke ngonia foro wake ndikira Timothy thino Timotheo wa keri inya muharu wa 20 mugire atiriri geria ukinye guku mbere ya hinde ria heho amuri geria ukinye guku era Timotheo geria ukinye guku hinde ya heho etanoka haya thikiriria ga baruthi Mariko 13 muharu 18 Mariko mugite atiriri hoyagai muno undu ndukahanike hinde ya heho no ndumairo umenya undu kurerwo ndukahanike ri ni guka kwa mwathani undu ndukahanike hindi ya heho tando kwina heho guthi undu tangika nigetha wiigue urugari Mariko magenagia baruthi hindi Daudi Mariko mugite hindi ria akurire arikia gukura ri we mwenyewe akigenia muno arikia gukura Biblia ugite atu taune mamumenyerete na maundu matari mega Biblia ugite ati akigeria kugirwo nginya mirengeti nigetha agie no rugari no kionera nginya heho ndirathira kuri ndu watho tikinya urugiti ndweka atia no ti mamwiciria undu tari mwega reherwo njiko hau nukari nduroka Mariko magimugite tumakeneru ria mangikana mumuceithia ati kairi tukanini ma ati nigetha ru ati agi heho ria ati thire no kiria kingenagia Daudi ni amonirie ti uguo murajeciria asa to Mariko mugite ari mukuru hau ni hangenagia tando ari mukuru ona rehero kiri tugakoma githuri-ini ndehirie nako no andu monaga ati brother no nimenyerete maundu maya matari mega na ru wina heho ati kiria kinge munene heho ni kairi tukanini ni tumiwe yonaga mutumia haraihu agithamba ikamwita no ru haha ri Mariko mugite ndehirie na kairi tukau ona gakoma githuri-ini ona okorwo ndaiguaga urugari ai na heho Mariko mugite ari mugima na rikorwo mathaa maturaria andu makorwo ni agima kiroho ati ona wareherwo maundu mangi wike we ndugwika no hindi ya heho wi thina na nikio njuki ithondekaga uki ni tando ya hindi ya heho koguo ni iharagiria ni tando wa rucio na ni mundu wothe atuthikiriria to kuharia ni tando wa rucio no wega kwihararia tando ni korokwo tando nake mwathani aroka tando no wega kurikana gabaru turikani andu ni aroka na ndiriria andu atiriri kaundu gaka nega kungenia muno kwina rumors ya bara irathi na mbere ati riu ki Iran no ihure Israel like that na no menya na ni nditariria ha baruthi bara twitaga the battle of Gog and Magog Ezekiel 38 and 39 koguo no wega kwihariria tando no tuyirwo anytime na tugirwo anytime ungikorwo we mwenyewe wihariria atia anike tona njuki ithondekaga uki tigetha mundu ariage onako mundu ni akionaga party no nigetha hindi ya heho yoka ri ndikaga kindu gia kuria hindi ya heho iwe waruta wira uria mbeca ciothe kana ni wigagira ni wigaga muthithu kakana woyaga hihi ukagura nguo ciothe ugathie mikawere munene ukari yothe ugiria andu gwikinya mwari 20 jataire ndihondire kindu riu ndigetio bia kemesegi yakwa kemesegi uri ikaja ndigetio bia nyatharire mwari 28 to niguo tuikagirio kanyamu mwari 28 ri etinda thauni mani nyuma kuria kagwe kindu ikurikio kindu na niguo harite ali juni rathikiriria aikowe hau na unyita mbeca ciaku ukaria ciothe ndaguchallenge kuma thaa ici wigagire kanyamu okone 500 wigire meri tiga kuria mandathi ciothe tutige kuria uki wothe tiga kuria uki wothe
Nĩ ũndũ wayo. Heho yoka rĩ ũkarĩa kĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa bata barũthi no maigania mũno wa njũkĩ o njũkĩ nĩyo wĩra wayo na ningwĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria atĩrĩrĩ know your role in the kingdom menya harĩa wĩtĩirwo rĩ nĩ ha. Oh my God. Na barũthi rũ ũnyita challenge. How point yo rĩ. O mũndũ amenya harĩa etĩirwo thĩinĩ wa thamaki tondũ o njũkĩ rĩ nĩyo wĩra wayo na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ queen na nĩ kũrĩ drone na nĩ kũrĩ workers gũkĩna mĩthemba mĩingĩ mũno. Queen wĩra wayo rĩ na hatiguithanĩrio wega rĩ nĩ gũciarana kũrekia tu matumbĩ na no ĩrekie matumbĩ 2,000 mũthenya ũmwe. Na ucio nĩguo wĩra wayo kabisa na nĩwe kũngĩtuĩka kwĩna koro nĩ ĩrambĩrĩrio rĩ nĩyo yambagĩrĩria na ĩmĩtaga o rita rĩmwe mũtũrĩinĩ wayo just once ĩkauma ĩgathiĩ kamĩti rita rĩrĩ ĩkeigĩra matumbĩ marĩ ĩkeigĩra hinya ũrĩa cidi ĩrĩa ĩkeigĩra nĩgetha hingo ciothe ndagwo fertilize kĩrĩa rĩ ĩgafertilize rita rĩrĩ koguo nĩyo wĩra yo nĩ ũguo. Na sio drones rĩ wĩra wacio nĩ kũmate na me tugaga drones rĩ iria njũkĩ cia mũndũrũme rĩ citirĩ mĩguĩ koguo angĩkorwo nĩ rwarathwo ũcio nĩ mũirĩtu wakũrathire nĩ njũkĩ mũirĩtu. Njũkĩ ya mũndũrũme ndĩrĩ mĩguĩ. Njũkĩ ya mwanake ndĩrĩ mũguĩ akĩo ndĩrathanaga no akasi rĩ airĩtu nĩo marathanaga actually nĩo marathanaga haha njũkĩ ici no kĩrĩa kĩmakagia nĩ rĩrĩ ta imagine wakacira nĩcio ithiana gũkũ gwetha pollen nectar nĩ ingĩtetaga mũno ithuĩ na tũrĩ wa mama nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ na gũkũ atĩ ici cirĩikarwo haha cietereire gũkamĩti no ririkane nĩ tũrĩcũthĩria hau ũmenye njũkĩ ya mũndũrũme ĩmĩtaga rita rĩrĩ yamĩtie ĩgakua. We wathi wa mĩtĩ na queen waku no wathira ũkuagĩra hau tondũ yo wĩ hau nĩgetha ĩke ũguo coke ĩrĩkie wĩra ĩno ĩngĩ nĩ thiũrũke naku yethe pollen ĩrehe nakĩo queen koguo o njũkĩ nĩyo wĩra wayo na njũkĩ iria tũthikĩrĩria nĩwe harĩa wĩtĩirwo nĩwe wĩra waku okorwo nĩ kanitha-inĩ menya wĩra waku okorwo nĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ rĩ menya niĩ rĩ taranda yakwa nĩ ĩrĩkũ kĩheo gĩakwa nĩ kĩrĩkũ rũgama harĩa he haku tiga kwenda gũtuĩka barũthi ndũngĩtuĩka kevasi aca niĩ ndĩ kevasi na kĩrora gĩakwa nĩ niĩ by the way ona ndũkagerie kũrutana ta niĩ aca niĩ ndingĩgeria kũrutana mũhunjia ũrĩa gĩtangĩkĩhota korwo wĩ we tondũ hayo ũrĩa wĩtĩirwo noguo hana rĩ wĩ kĩheo gĩaku nĩ ũĩ harĩa ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa thamaki ndũikare hau. Reke tũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Koguo tũmenye ũmũthĩ atĩ njũkĩ nĩyo ĩgũthinga tũmĩanya. Nĩyo ĩgũthinga mwanya by the way. Wacoka watwĩra njũkĩ nĩyo role yayo njũkĩ nĩyo wĩra wayo na twakĩrĩkĩrĩria na nginya gũkiuga atĩ njũkĩ ndĩrĩaga ũke wothe maũndũ matatũ ma bata mũno na barũthi ngĩrĩkĩria na ũndũ ũngĩ wakana ũmũthĩ ũrĩa ngũrĩke naguo rĩ aiko he kĩndũ kĩũĩ kũmenya smell gũkũrana mũnungo kana kĩũĩ kũdiscern nĩ njũkĩ gũtuĩkaga smell ya njũkĩ nĩ ta maita 10 ma ya mũndũ na njũkĩ smell actually thĩinĩ wa 29 nĩ tũnyamũ tũtũ twĩrĩ tũkorwo tũrĩhĩte haha mbere twĩtagwo 29 tũtũ nĩ mũratwona imwe twathikĩria twĩ haha andũ a Facebook nĩ mũrona ũrĩa ndĩreka tũu tũkoragwo na sense kabisa na nĩ hotaga kũigua in fact gũtuĩka ĩkorwo na receptor kama ta 170 andũ aingĩ meciragia macio nĩ maitho maitho twakĩugire njũkĩ maitho matano ona nĩ tene ndoigaga nĩ maitho cia ũthũ kuona ta ĩrakuona nako nĩ hotaga gũsmell na njũkĩ imenyanaga na mũnungĩre njũkĩ imenyanaga na mũrungĩre njũkĩ haha barũthi aiko tũrĩa njũkĩ a mwatũ ũmwe he mũnungĩre tũnungaga koguo njũkĩ no ĩkũrane ĩno ti ya mwatũ witũ ĩno nĩ ya mwatũ ũyũ na mũnungĩre njũkĩ ya nasa ĩno njũkĩ ya njũkĩ njũkĩ ya waipa nĩ imenyanaga ĩno njũkĩ rĩ ĩno ti ya mwatũ witũ ũrĩa yaria ĩno njũkĩ ti mwatũ witũ njũkĩ ĩno nĩ ya nja wa bũrũri imenyanaga na mũnungo koguo sense ya smell rĩ ĩmĩteithagia kũmenya njũkĩ ĩrĩa ĩngĩ koguo no citũngane na kũu barabara menya we tũrae nawe hwaĩ we
Queen witũ akĩrĩ ũmwe na manyiko na Queen ũmwe wetwa mĩa mũtongoria witũ nĩ ũyũ nĩ ũmwe no ĩno guo yanunga mũnugĩre ũcio tu wa gwitũ na no wega bũrũri mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ wega gũkũranaga no wa mwena waku na no tarĩ wa mwena waku na nĩ ngũcokera rĩngĩ hau ndiĩcaga na andũ othe na ndarĩrie mũndũ atĩrĩ thĩinĩ wa thamaki wa mbere 13 athamaki wa mbere 13 mũhari 18 nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa Ngai na arĩ mũnabii atũmirwo aumĩte Juda athiĩ Betheli athiĩ akarĩria kĩgongona tondũ kĩgongona kĩarĩ kĩũru kĩhandĩtwo nĩ Jeroboamu na Jeroboamu rĩ nĩ atete andũ a Ngai nĩgetha matigathiĩ hekarũ-inĩ mathiage kũrutĩra magongona ma kĩgongona gĩtarĩ kĩega mũndũ ũyũ agĩtũmwo nĩgetha athiĩ akarĩria kĩgongona na hĩndĩ ĩrĩa athire akĩrĩria kĩgongona kĩrĩa we kĩgongona akiuga igũrũ rĩaku kĩma athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga magongona haha nĩ magacinwo igũrũ rĩaku Jeroboamu nĩ tũĩ ũrĩa ekire na akĩrwo atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgwatũkana atambũrũkirie guoko akiuga atĩrĩrĩ nyita mũndũ ũcio na guoko kũu gũkĩũma kuoma rĩ mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ agĩcoka ikĩmũhora gwĩcoka nomo no haha nĩho hega mũndũ ũyũ agĩrĩtwo ndakarĩe kũndũ kũu na ndagacokere njĩra ĩrĩa okĩire no nĩ kũrĩ na mũnabii mũkũrũ warĩ thĩinĩ wa itũra rĩu twana twake tũkĩona mũnabii ũyũ mwerũ rĩ kana ũyũ mwĩthĩ rĩ harĩa agera na toka tukira baba atĩrĩ na baba rĩ kuma na mũnabii gũkũ na mũnabii ũyũ augire ona nona na kĩgongona gĩatoka na aringa kĩama gĩkĩ mũnabii ũcio mũkũrũ akĩũria agerire kũ makĩmũtengerera magĩkora aikarĩte rungu rwa mũtĩ handũ makĩmuona atĩrĩrĩ nĩ ona nĩ mũraika wa Ngai nĩanjarĩria reke tũcoke tũkarĩa gwakwa no nĩ amwĩra aca Ngai nĩanganĩria kũrĩa no rĩrĩa kĩro ona niĩ rĩ mũraika nĩanjarĩria kĩro tũcoke magĩcoka metha-inĩ kũrĩa na nĩakanĩtio kũrĩa no ahenio no nĩ mũnabii mũkũrũ mathiĩ marĩa rĩ Ngai akerĩria rĩu mũnabii ũrĩa mũkũrũ akĩra mũnabii atĩrĩrĩ na tandũ we nĩwagire kũigua Ngai wĩrirwo ndũgacoke kũrĩa na no warĩa we ũgũthiĩ ndũgathiĩ kũmbĩrĩra-inĩ cia mamu wanyu na kũrĩa kwa andũ anyu we nĩ ũgũthiĩ kũragĩrwo njĩra-i abotige oke ahĩngĩce ndĩ acoke njĩre atĩ ndinathikĩrĩria uga wa Ngai imagine amba mũhenia atĩ mũraika nĩ aria na nĩ ũgakũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa wahenio mũraika nĩ aria no wega kũra na mũnungo wa kwanyu tandũ wahota kũhĩngĩcwo rĩu haha nĩho thĩna bũrũri wokĩire tandũ maandĩko maugĩte mũnabii ũyũ rĩ rĩu agĩkiuma agĩkĩinũka agĩkĩhaimba ndigiri yake maandĩko maugĩte he njĩra-inĩ rĩ mũrũthi ũgĩũka mũrũthi ũkĩmũraga naguo mũrũthi warũma mũndũ ũyũ ndwarũmire mũndũ ũngĩ ũikĩrĩ hau tawamanĩrĩra ũkĩmũrũma ũgĩikara hau tawamanĩrĩra then ndwamũrĩire kĩimba gĩikara hau then ndũhutirie ndigiri ĩgĩikara hau nayo ndigiri hau na mũrũthi ũgĩikara hau koguo kĩimba ndigiri na mũrũthi ĩgĩikara hau cikĩhana ta ciomanĩrĩra andũ makĩhĩtũka makonaga ũũ nĩ mũrũthi na ndũrarĩria mũndũ tondũ he mũndũ warĩa nĩ mũnabii no nĩ kũrĩa hĩngĩcirwo no arĩ ona maguta uma na mĩconi wa mũndũ ũyũ ndwarĩaga andũ aya angĩ no mũndũ ũrĩa wagire gũkũrana ndũmĩrĩri ya ma na ya maheni na nĩ wega gũkũranaga mũnabii mũkũrũ hĩndĩ ĩrĩa arakũhĩngĩca tondũ wahota kũhĩngĩcwo wĩtũnganĩre na mũrũthi ũkũrage na andũ matigecirie atĩ nĩ mĩaka marĩroraga aca reke tũrĩkie tũhoithie nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩguo thaithũ nĩ mathira yes mothe nĩtũragũteithia tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra nene tũteithie kũmenya harĩa ũtwĩtĩire tũteithie mũthamaki kwĩgĩra mũthithũ mwathani na gũkũranaga maũndũ mangĩ nĩgetha tũkahĩngĩcwo tũteithie mwathani gũthingaga mĩanya nĩgetha caitani ndakone kanya mũndũ wothe watũthikĩrĩria angĩkorwo hena mwanya mwathani ũrarĩ ho maroho moru kana mĩrimũ ũronaga kanya twatangatha nĩ twathinga mĩanya ĩyo mwathani na twandĩkĩrĩra kuma ũmũthĩ nĩ tũkũgoma harĩa haitũ reke mũndũ wothe wathikĩrĩria arũgame harĩa hake baba ũmũrikane ũmũhotanĩre na ũrũgame nao mwathani arĩa marorete nĩ mahona arĩa matena mawĩra mũthamaki nĩ wamahe arĩa maronaga gũthira kuma ũmũthĩ matigũthira nĩ kũmahotanĩra nĩ kũmakinyũkithia thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya na twĩtĩkia amen rĩu rĩ ikei aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa topic ĩno ya njũkĩ nĩ ĩrotahe handũ tũgũkinya tuge atĩrĩrĩ njũkĩ nĩ ciũĩ kũranĩria njũkĩ ĩmwe ũngĩcogotha njũkĩ ĩmwe iringĩ ciothe nĩ ciũkaga katũkinyĩte nĩ kĩmbi ndwĩhorere oro ũguo katataroka nĩgwĩcirĩria kũrĩa tũrorete aya nĩ thaa igĩrĩ tigĩtie ndagĩka igĩrĩ kĩngũhe mweke ũgĩa horo na ndikacata nĩ tũheanire namba agathiheanire namba yaku mũno njĩtagwo Reverend Kevas Ujenge kũrĩa Cicienda Ndora kũrĩa
stage ni ya dungeon ya cinema ugioka hau eko wiria thia kanitha ukatuthome na by the way faru tukoretwo na mahoya ndiko twendwa kuhinga na hoya na tukarikia next week kuma Friday na Saturday na Sunday ndina revival munene muno aiko kuna maundu makugiaga cioho tugakorwo tukirina maundu macio mothe wiki ino yako belia Monday yes so Friday Saturday and Sunday Friday Saturday and Sunday kuma thaa 10 nginya thaa 1 karibu sana ikomesha hwaini yes okay na bako ukenda kunyandikira ni 0726 511 792 0726 511 792 ndukari Uuki Woothe. Wow.